Kuona athuri nĩ gĩtugĩ gĩa bata harĩ waki wa bũrũri nĩkĩo gĩtũmi kĩa athuri aya kuma kaunti ya Kiambu gũcemania haha. Mũcemanio ũrĩa ũrabangĩtwo kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũtongoria. Na othe maretĩkanĩria atĩ mekũrutithania wĩra na atongoria arĩa mathurirwo nĩ mũingĩ rungu rwa kĩama kĩa Jubilee. Athuri a kĩama megũsupport andũ arĩa mathurirwo hĩndĩ ya nomination na kĩama kĩa Jubilee. Athuri twetĩkania ũguo. Atongoria arĩa marekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ marateterithia bata wa athuri gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra bũrũri nĩ watongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na kuoya na ketaya kũmacokia rĩu harĩa athuri moima nĩgetha makorwo marĩ akindĩrĩku. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya bata mũno ya gũkũria itũra na gũkorwo kwĩna ũthii wa na mbere thĩinĩ wa itũra. Ningĩ makĩũria aikari a Kiambu makeyumĩria na njĩra nene gũikia kura mweri wa kanana na kũria aikari magĩe na ũrũmwe. No ũtongoria ũtararanĩria itũra rĩtingĩkũra kana tiguo. Atĩ ithuĩ andũ a Jubilee twĩna bata na mũikari wa bũrũri wa Kenya 45 millions. Kaiguanaga icũkũrũ rũcinĩ tene kĩroko tũkĩre ni ũndũ wa Uhuru na tũnyitĩrĩre rũrĩrĩ. Wakasema ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na atafatio mafuta soldiers wake wa Jubilee ndio tusonge mbele. Ciĩgiĩ njohi ngananie atongoria aya maugĩte ĩyo nĩ njĩra ya gũthũkia rũciũ rwa bũrũri makĩregana kaimana na gũcoka kwa njohi icio. Kwa sababu sisi tuna uchungu, kwa sababu tunaona vile Kiambu yetu na Central Kenya yetu imeharibika kwa sababu ya utumiaji wa hizo bidhaa. Mũingĩ nĩ ũretio wĩtĩkĩre kũhĩmbĩria thayũ kahinda-inĩ gaka bũrũri ũrorete gũtabania gĩthurano kĩnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Titagwo Gathoni, Wangige.